Kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu, mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra mbura nditũ ya EL-Nino ĩrĩa ĩtigĩte hathara ĩtangĩtarĩrĩka, kumwe ya mĩoyo, manyũmba kũmomoka, andũ kwagagio na gũthamio kuma mĩciĩ-inĩ yao na barabara gũtuĩka ũndũ itangĩgereka. Kaunti itiganĩte igũmĩirwo nĩ moritũ ma mĩthiĩre na ũkui thutha wa barabara gũthũkangio nĩ mbura, manyũmba na mĩtĩ kũmomoka. Thirikari imwe cia kaunti irĩ na mĩbango ya kũheana irio kũrĩ arĩa mĩciĩ yao ĩthũkangĩtio nĩ maĩ. Gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto nĩ agĩte na gĩikaro na gĩkundi kĩa atongoria a honge itiganĩte arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhe thirikari motaro na kũgitĩra mũingĩ nĩguo kũgirĩrĩria hathara makĩria ya mbura ya EL-Nino. We have also agreed with the Ministry of Roads that all the road contractors in the different parts of Kenya will now be mobilized to provide emergency intervention services to make sure that roads are opened. Ruto erĩte a Kenya atĩ thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũthĩka nĩguo kũrigĩrĩria hathara ta ĩrĩa yonekete ihinda-inĩ rĩrĩ na ndĩkoneka rĩngĩ. Audits required in different parts of Kenya, and especially the last mile deliveries in the counties that are now marooned by floods. Oho, nĩongereirie atĩ thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi birioni 2.4 iria ibatiĩ kũhũthĩka na kũhe andũ arĩa mahutĩtio nĩ hathara ya mbura irio, akiuga atĩ bamĩrĩ makĩria ya 40,000 itigĩtwo itarĩ na gwa gũikara. Already 2.4 billion shillings have been made available to buy food and to make sure that that food is delivered where it is most needed. Atongoria aya morĩtio matigĩrĩre nĩ makinyĩra icigo ciothe cia bũrũri iria ihutĩtio nĩ hathara ya mbura ya EL-Nino. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanja.